Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na ikorwe mugeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thengio thiku imwe tu thutha wa Keziah wa Kariuki kwaria ria mbere king'ang'a-ina kiumbura ndeto cia kumakania na iria iratigirie andu megegeire. Keziah akiaria for the first time ndeto ciegie divorce yake na muthe Kiengei kana Reverend Ben akiuga ni Giko atari rindi ati no kuhuanike uguo. She wasn't expecting kena Kiengei matigane, agitariria na kuuga she was forced kuma kihiko-ini kiu kiao thutha wa muthuri wake Kiengei kurehe mutumia ungi, akiuga ndari na option ingi tiga kwigutia na niumburite ati divorce iyo yao ni amutigire na kieha na maithori kuona riari ihinda iritu gwitikira. Ona nginyagia wira-ini kuria memerekagia ni ekoraga akirira live on air, akiuga several time ekoraga agita maithori akihujia ona kana rwimbo rukiinwo kuona no one could understand maruo maria ageragira, na the fact that tafarira yake yari ya kumiriria andu no ke ngoro yake yari into pieces ni undu watumaga atukanirwo muno, even though her bosses they couldn't understand her pain kuona ni undu wari so personal, nao maraki expect Keziah to appear strong in front of the camera. Na thutha wa Kiengei kuona miario ya ex-wife wake Keziah wa Kariuki tao ndwari wendi wakwa na ngoro yakwa ndiendaga uguo, ni circumstance ya ngorire ikini force ko divorce and I had to do it ni tondu ndiakiri no ndungiingia kihotire gwika tondu muthuri akihikirie mutumia ungi na mwina akeri. What do you expect? Ni weherere riuwe na ni ndari na very hard time tondu ucio tiguo wari moroto wa ngoro yakwa na uguo tiguo ndendete na riu wira-ini tondu ni makinyandikite na mwendio wira ri matiui what I am going through na matiui what I am facing na ni TV. I know. So ni urekora ringi ni wikirwo makeup na mwekira rwimbo kabo karira muno ukaigua director akiuga kuna ku stand by in 1 2 3 ugekora ni ubastire you know and like my Sunday early morning show ni yakuhujia ni yakuinspire andu. People are expecting demere maundu mega makumomiriria. Divorced people mara expect demere maundu mega andu marwarite andu mari na mathina ma mithemba na mithemba mareterera ndemahe mwihoko mareterera ndimomiririe nanyita no ni mwene ri ona icunje cia ngoro yakwa ndiramenya kuria iri ndirageria gucietherera ndiraciona because my heart is broken. Na ni wikoraga that in fact ndocio ni wahinyagiriria muno but ni ndahoyaga Ngai muno ngamwira uhe hinya ni tondu maundu mayo tumite ngerereri nigetha hotage kwiraga mundu ungi ni uhotaga so ni nderaga Ngai andeithie muno na he hinya kuhota go face maundu maya. Riu Pastor Ben ni umiritio nake agagikorwo akiaria ciige divorce ino yao na Keziah for the first time in public. Kiengei aritie na kumbura ndeto iria ihuona tari macokio kuri Keziah wa Kariuki thutha wake gutariria what happened, gitumi kiao kia ndigano yao na the pain iria ahitukirio na kuuga it's only the power of prayers. Mahoya nimo mamuhotithirie ku overcome divorce iyo yao. Na muthe Kiengei muthenya wa ira ni arakorirwo akiaria na kuuga kena Keziah wa Kariuki matiahotanire na uguo nikio akihikirie mutumia uria makuhotana uria niwe Mama Asan. Kiengei aritie ciugo ici when he was introducing Mama Asan thini wa igongona marari akiuga Mama Asan niwe mutumia na ndari yake uria ngoro yake mahotanaga, akiuga mundu ni ahikanagia no makaga kuhotana na mundu uguo nducio ugacungiriria divorce. Neno niyo miario minini tu ya Pastor Ben. Kikuyu Daily News, subscribe. Yini hikanitie na twina mutumia wakwa guku ukogeithia andu Mama Asan undu mutumia uria twahotanire no hikania na mundu na muremano no ni kuri mundu muhikanagia mukahota undu we twahotanire. Ini ndo ihiga ria ndungata Mwathani agocwo ringi oguo mwaigua nie ni mutumia wa Pastor Ben njoge tukorwo nake cathedral na ringio tukire kumunyitira Ngai amurathime. Thank you so much.